Andũ maiganona ndio tururi na magazeti gwikoria ukunjira uri ukunjatha nigwitikira na ningwenda kugeithia riri wa githinji mutongoria ugwitwo Ani Mugure ni wa kuma Kanju ko Gatondo North Mugure Muhesh Ani Mugure kuma Kanju ko Gatondo North Kiambu County ko nego kumenya Kanju ko ageithike muno ni araruta wira mwega na mundu akawega ni turiugaga ni araruta wira mwega muno wa guteithia aciari aitu andu aya akuru riu ona turi muta Mugure wa akuru Ani Mugure wa akuru kuma kuria Kanju ko Gatondo North ukinyero hau ukinyeire teithia ciari ecio aitu ndina nginya video yake kundu aratugataga mami na fafa. Asante sana Ani Mugure kuma Kanju ko Gatondo North Kiambu County geithicio ikinye wega na cia mukirwo mundu ucio ungi gutugeithia riu ndina ya kawaru yo ngidirira canjwo ni twageithio rucine ni Dr. Kenneth Gure wa the Nairobi Hospital Nairobi Hospital. Dr. Kenneth Gure arajira tu hamwe muno magatheti-ini na thengio muno Dr. Kenneth Gure wa the Nairobi Hospital. Ucio ngi ugutugeithia ni mundu ugutwira atiriri o rucine onaga turi andu energetic and happy ni mututhondekagira muthenya witu no etagwo Charles wa Air Travel and Related Studies Charles wa arahuka in here ndo eri Joy Charles gakuo na Charles wa arahuka na he ungita Charles wa gas na hareo Charles yonge Charles wa gas kegumo hareo Charles yonge wali MCA korea Ishaga Kiwana very good. So the Charleses omundo betwa Charles Charles wa arahuka ni atugeithia na wa arahuka ari gutwitira ranji matuko maingi ya mwisho tuthikatheti-ini ri ni amurĩtagwo Kibe wa Mwimuto Kibe Simon Kibe na nginyathie meitaga Kibe Kibe wa Mwimuto ni atugeithia rucine na rauga atiriri mutigitindie wega my brothers akatindie wega mona gani tugeithie guikiria kidogo ri he muthiri witagwo Jokai ri andu ngi bamweka Kariuki wa Wairegi cio ni shabiki witu no na thuri aria maikangetie tumatuko no ndangehera ta turarikia kumuramura ngatheti mundu kuona Kariuki wa Wairegi muthuri ucio amsalimie sana ucio ni yawa ni yawa na ati kana Jokai awatindia thayo twitekerie ituikerie hanini na ndio tuikagiria na ihenya uguo niki tondu no hinde twakoro twaikeria nigetha tumuramure Daily Nation na The Standard kabisa tutenderie na tunokorerie niguo na hecio tukunokoreria hena cio cie The Standard cia kunokoreria asante na ndona ndete cio tacikurehera mwaria thina mwaria wa ciandiki kana mwaria uri okutetwo sawa nikumurehera riri thina wa giciasa sawa twi haha tuthomera kwandikitwo ona no guonie tutanathire ke guonie tu nigetha unjire uguo ndiruga kana no guthii uguo ni ndeto cikurehera uri uciaritie riri ngiciria gathina ngathiti ya The Standard page 12 o headline tu icio politically Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Ruiru town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke
kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nini ngukwira niki kiratumira unyitithie migwate tondu ni mbia ciakwa urendaga nima urandumiire mukoro ucio nigetha anyite migwate acoke aningiririe saine maratathi maindo ciakwa ciothe. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na migunda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatira buroti yaku urafatara okuruta 10% hari marehi ma buroti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukareha 30,000 balance ukaheo mieri 12 na iriga inie na bypass ya konza na shie na title no marina buroti gemwea Kiselian Olkalao maima Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya. Macherere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0716-833-358. Umenyate degai wa irathimo nyinge amune duniani agirota mundo muciarire tere kwegaira ciana agaya irathimo ciake ungenda rwimbo ruru rwa kirathimo kingi rutwike skiza code thini wa thimo yaku ni undu muhuthu muno guthi thimo-ini yaku hinya *811*339# no ririkane ati Inoro nikuo mucie wa aini othe. Atiriri Njoroge niwe ni wageithio no ni Timo wa Esther. Timo Esther ndamuona muhuri wa gita we gato. He's a serious guitarist. Na aragwa ni tuned. Timo wa Esther tuned. Mena muthuri ogwetwo Njuguna wa Runana ri ciothe ni arataka Njuguna wa Runana ndakurie Njuguna wa Runana. Runana ni wa kula county ya Kiambu. Ni andu ega acio. Nacio watu marafiki zetu sana. Good. Riu kurake kati aru ninge kakwathi atia guko ndarora mbica ĩno haha andũ makiaria kũrĩa wajira mararĩ SKM Command Center. Ũngĩrora mothiũ ma atongoria aya rĩ mũndũ gwĩtoka nĩ ndigithomaga mbica wega rĩ ndikĩte kĩndũ gĩtagwo he andũ arĩa mathomaga mbica makarora ũrĩa mbica ĩrauga rĩ muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio na kũroria atĩrĩrĩ kai hihi andũ kakũragire na U-turn kana about turn nĩ kĩũria ngathĩti ĩroria todo to the page 4 ana ngora tabetwo mbica ĩyo twambe tuone mbica tuone atongoria acio na nĩyo mbica ĩyo ngora mbica ĩyo kama ure andũ acio rĩ ndinona marĩ akenu njigua gukirwo ati mbica ni yaragia mbica icugo nyingi muno ingiheana kuringana uria mundu aramiona niguo ni wacio mari kuria SKM Command Center ni andu Azimio aria maraugire atiriri riu no tuthie page 4 tondu niho uhoro muingi uri aria maraugire ati ona thiko igiri itathirite ri kuma matigocoka kwandamana ri maraugire njira ino iranirirwo ni president ya bipartisan timu ithondekwo kuria bunge ri ti njira omekwenda miario kuhitukira njira teria yahuthirirwo hindi ria twiriga kurwa guku bururi-ini ni undu wa ithurano mwaka wa 2008 hindi iria timu yathondekirwo timu ya mwena wa Raila hindi iyo timu ya mwena wa Kibaki na muthuri ukweka gitio mutigaire Kofi nani agiuka na gituma bururi uyu tukinya haria twakinyire hindi ya Raila atwikire prime minister ni ukuririkana marauga gacira kau niko kega gukira gaka ka bunge tondu abunge ria twina undu ungi mehoka
tareke tucokerie mwirori context wa mbere ri niki maandamano maroka ni undu wake maandamano mokete ni undu wa mbere ngarama ya uturo iguru iria maruga guithagũithio tondu kuri maundu twerirwo na tutimonete na baigere megwika maandamano makenda server cihingurwo cia IBC gitumi gia gatatu makoiga mutaratara uria urahuthika kumba IBC kana guthondeka IBC ti mwega ni mekwenda matonyio thiini waguo undu wa kana wakana makoiga andu aria maingatirwo IBC kana maingatire lecherera 4 macokio mawira-ini mao ucio macio nimo makuite mbũri iyo ni rari context before kurugamio kwa maandamano riu ningi ira ri ni kurongererekire undu ungi tondu president maraigire riu marenda atiriri miario no yao ya bipartisan ndikwaririo bunge peke yake ni mekwenda yariririo toria yariririo kwokire Kofi Annan mwaka wa 2008 2008 na gukiariririo na gugithondekwo thirikari ya kugayana mahinya tondu marauga atiriri abunge aria twinao ri bunge aria twinao wa githinjiri andu acio mari nyumba iyo ri mundu ngimehoka na bururi uyu makauga ni hekwendo hekirwo other professionals andu meja wa bunge professionals tondu abunge tiyo ne Kenya Kenya ti yao tu other professionals tariu tawe no utumwo ho uturugamirire andiki a mohoro aya no tutume kiaria rugamire accountants no tutume muthuri retired chief engineer David Ing'ang'a arugamirire engineers aya no tutume ungi give me a lawyer wahome wa gikonyo no akorwo hau ni professional itiguo aya no tutume investors ugituma u investors riu ndamugweta ndio kana ya gukena top investor drivers drivers ni mari kiria yao tutume wa mbugo kanoru no he will mess Nijeni murada kwena igo kurakara tugutuma Peter Mburu wa Royal Media transport manager yes wa Royal Media akorwo mwena ucio gukorwo kwina andu mekwariria maundu ma bururi to bunge-ini no ngeyuria atiriri Kamau na tondu wathora uga atiriri hinya wothe wa Akenya ri ukoragwo kuri a Kenya kana sovereignty ni hari a Kenya na no meke oguo no meyarie kugerera o enyewe kana kugerera aria mathurite riu tungikirehe andu matathuritwo ri how now that riu ri turathie gacira kariri kuringana azimio ka ithu enyewe twehere kaya tuthurite timu yo ina nene hiyo na makoiga atiriri abungira tu not serious they lack seriousness haya Njoroge wa Githĩnji azimio irauga ni irakorirwo ni Kenya Kwanza ti azimio irathire kwa Kenya Kwanza Kenya Kwanza yatindikwo ni maundu ri tondu mugomo urari munene ri maundu ma marekirwo nu ni Kenya Kwanza iratumanire mbere niyo iratumanire mbere after mugomo maandamano maya mathi uria marathiite we nuramonaga ri thirikari irona ireke twaririe andu ariku they reached out to us first niyo marokire maratwariria no nation ni hotete kumenya atiriri Professor Makau Mutuari ni umwe wa negotiators a azimio acio angiri na haha tuna mahitia ta media ri tutimoi because tathikiriria Mr. Odinga did not however reveal the identities of the said emissaries ndanauga andu aria maratumitwo niya aria maratumitwo Kenya Kwanza na mwena wa azimio ndanatwira nui niki nui aragire kuga niki acha or when and where they had been meeting kuria ginya makoretwo magicamania na maracamanetie ri because makoretwo magicamania na maracamanetie ri because that did not concern the media mutina kiuria kiu andu a mohoro murari gwika atia emissary ni mundu utumagwo hindi ya kwina ngui ri kana hindi urenda undu ri ndona tene hindi ya kwari hindi ya anake amarika maitu mauhanaga ri ni watuma mundu na tumarua ndwarira ng'ania ucio ni emissary riu andikia mohoro aria mari hindi Mheshimiwa Raila heana statement ni mangiamuririe atiriri ni acio matumirwo macamanirie ri na macamanirie ku no media ri no mutangiuria media ri hure mbica nigetha tuone mothio maria mararia no matiroria ciuria it did not concern the media ndone mogramuririe Mheshimiwa ni acio matumirwo macamanirie ri maracamanagia ku no gatheti ya Nation ni rahotire kumenya ati Professor Makau Mutua ni umwe wa andu acio riu ri
ndomereri no ya muthenya wa ira wa Azimio ri ni roneka riu ni yako ni kumia ngoro ni kumia mirugamo ni majia kucoka haria marari before muthenya ura mararugamite tondu ungirora ri hindi ria maira ni marugamia mirurungano muthenya wa Sunday ri bururi wone tari kuhuthia mahuthia ngoro na metikira kuororoa tondu President William Ruto akiarie bururi wa Rwanda muthenya ira araugire atiriri wa mbere gutire ngeithi marageithania gutire na handshake tondu wona kwa kia handshake mungethaniro ukukorwo wiki we thirikari waingira thirikari wetuikaga ki Rogue and Mongrel government terera yari ko niguo president auga Mongrel ni muthemba wayo Ndegwita Mongrel no na Azimio makoga atiriri thio antuthie na bata na ngeithi na maundu mao maga kuhingio ri Azimio rauga igucoka bara kwi muingi riu ri hau niho tukinyete na maraugire maundu mao mothe mena uritu no undu ria wina uritu makiria marenda wambe ororwo ni high cost of living Njoroge iniwe he mundu utuheaga thitima page 5 atuheaga thitima wati cigana megawati 90 megawati 90 ndo thitima no mature megawati ni kuga ati megawati ni nene megawati 90 ni tumurihaga atia ciringi bilioni 7 mwaka niki ni mbeca nyingi muno icio but why nikio kiuria kiria senator wa Nyeri Wahome wa Matinga na timu yake maroririe mwene githii giki gia thitima uretwo Zablon Okuoku Okuoku araumirirwo ni kamiti kuria Rabai is in Rabai county riko Rabai nitwa maga history Rabai ni dramiona ni kuriganiro ndirariganirwo Rabai nitwa na ndĩreciria na guku ni na guku west kiria Kilifi county araumirirwo arorio atiriri mundu tatwire atiriri wa mbere urihagwo na dola kana euro tugakuriha thitima no uciarithagia haha megawati 90 ni twiro megawati ni hinya uriku ucio tugakuriha ciringi bilioni 7 mwaka na ni wamenya asainite ki ati egutuhe thitima miaka 20 koguo tukukotwa muheke bilioni gana ria 40 bia cigene account cigana riu Okuoku ri arerwa explainire committee no ya bunge ya senate igio mahinya maria tuhuthagira ta thitima akerwa atiriri tatwire atiriri Kamau riu ni Okuoku rerwe arero ni wa Matinga senate tatwire atiriri niki kiratuma tuwega thitima kanini na yet you are reaping billions of shillings na rihago na euro na dollar Okuoku arauga atiriri na ngoja begutini hanini Okuoku ri nu aratuma thitima igie na ki na goro akaiga atiriri thitima igoro kuciarithia thitima ni tondu no mahuthira maguta ani marahuthira dithuru anga the fuel component used in power generation igoro dithuru igoro guo ni dithuru ndungeta control tondu ni ta ore maguta mongagirirwo Njoroge taguo dithuru aiko dithuru miaka iri aimaga kindu ciringi igana rima 150 kindu kana 60 kindu ri no nicio ni hakuhi double ni wirika kugura token uthira token kana wewe acha ni ndi wa kiria wa biro eno agutumirwo iratathi ina ni goro riu ri iyo gadire goro ta token igoro token riu karahothi kuhura kindu ciringi 30 30 ka unit kamwe na kamwe gatigiona TV Nderio fathi huthagira twiri kanyamu fathi huthagira twiri kajagia kurira koguo ikona shati urahura o muthenya ndirahura nguo ciringi 30 cia fathi kamwe he kanyamu mundu ekira kajagia kugamba nyumba na kanege na gai iri turero hati the current average cost of electricity per unit is 25 shillings and amount they said can only allow a consumer to get 40 units ukiothera ciringi 1000 or 4 units ukiothera ciringi 100 ni goro muno thitima yagire kuma ciringi 5 per unit thitima Kenya igoro na ni ratuma andu ingi mahinge biashara ciao riu ri ati ararihwo ciringi bilioni 7 tuhe just 90 megawatts tutingi afford igua they questioned why IPPS ni kuga ni twerirwo andu aria makuragia thitima me individuals na privately are selling their power with varied costs, with some supplying at a cost of 26 shillings per kilowatt, yet Kengen, the largest power producer in Kenya, is selling at 5 bob per kilowatt. Nona
Ken Jenny igekureria thitima igaturia ciringi 5 kilowatt imwe aya IPPs na githungu metagwo independent power producer makendia ciringi 26 okuo aratwirire kambuni ona ti ya guku ti ya local investors kambuni ina shareholders from Denmark Japan France and Germany ai muthungu madathire aroka guku gutohinyiriria ciringi 5 nginya ciringi 26 tutigeke atiriri why don't the government do this Kengen capacity nwanyita aiko Kengen iratwe na ciringi 5 ri iheo capacity yote go produce thitima rĩothe tũrabatara gũkũ Kenya aya IPPs ri ago nĩ mekwenda gũthondekera thitima ri matwenderie ciringi 5 ona ti aitũ no aigua ti aitũ kwina locals acha atire okuo araugire there is no local investor no gukuria rabai turari uhoro waku kwina inge bado guko na IPPs ino turareha billion 7 mwaka ri ndire na loko ya thungu Denmark Japan France and Germany nio mari ya bururi uyu ha tungithie page 6 kwina gathina ga bururi page 6 wagi wa wira kuratuika a Kenya aige na turari uhoro wa andu aria ethi a gatagati ka ukorwa miaka iriku miaka riri miaka kibao nginya miaka 34 20 to 34 years matire thukuru na matire wira na andu acio ni aige tondu makinya milioni 3 na ngirigana rimwe ta imagine ugithie bururi wa Kenya ugakora ati andu milioni 4 matire wira na matire thukuru gwaki andu ekurora nako na gutire miaka arona gutire na mwihoko wa kuona wira imagine riu murigo ucio kana wira murito we moko-ini ma president William Ruto tondu ni akiugire ni empower hustlers nona hau bica urona hau kona-ini ni andu makomete kuria Jivanji andu makomete Jivanji thaa mugwanja gutari ni kwaga wira mundu agoka Nairobi ukaneana maratathi maku makiria mundu a printire CV yake nginya akinoga agathia kirekagia kundu akiragwo no tukurora akaga gathia akoma hau etereire kana gukuona undu akairuka hoine tari kindu uyu nundu wake hakira na muno na ni undu wagire gukorwo ugikuona uritu ni atongoria aitu muno ati kwina andu milioni 4 ni gwakia ndoya guthie nako ndoya gwika atia ino ni turari uhoro wa riri gicunje kia 3/4 kia anake na aire tu matire mawira aire ugioya anake itu atatu Kamau atatu ni tuge ku atatu tuge 10 tuge oe anake na aire tu 10 agatati ka ukorwa miaka 10 nginya miaka 20 nginya 34 mugwanja kana 8 matire wira na matire thukuru ogirora page 7 ire hena county 20 citarihite makiri na makiri marutia wira mwana uyu tuona ni mawira gutari mwana ungi naguo ni waruta wira ndukurihwa Njoroge wa Githinji county ici ire matirihite andu mishara ya February matirihite andu mishara ya mweri wa 3 matirihite ona January mura expect meke atia ni besha matanetwo nigetha marihe andu tareke ngorie Kamau kiuria de muruti wa wira wa account ya Kiambu na daiga Kiambu na tigwo megwika kana de muruti wira account kajuge Muranga kana juge kundu kugi ndigakiro daiga uguo ni ndigetha maigwe tari kumaingirira ucoke uheru tharo guthi kurogota mbeca cia cash kuma kuri andu na nigo kwa gutire kindu gia kuria gwamba kwiriha na gwakwa gutire ndire ndariho mushara na wajira thie ngoe mbia cia andu aria marariha parking ndingekurehera ciothe wandu ma thoko ngarogete mbeca cia thoko ndingekurehera ciothe wandu ma guy inspect kamwako ndinge niguhakwo niguo ihaki ndire ndigoko kurie ndire hitwo mushara njoke ngore ungore ngia kaburati ndia kaharia Juja unjire wa Kang'ethe no raka tuya tumarua ndire uri ukwenda atia guthiaga atia ni ndarakura direct ona matikwira direct bakura tonda gukua ka mixer kari keke uguo riu ri no hindo ne arenda ume kanyamu no ndarakura ito ne ramenya atiriri manie ona korwo wanengera tugia kuria hwaini gwakwa ni ukumune 5,000 akakweherere 5,000 ndagutwarira county ni ciake riu ri ucio niguo gwati uri ongetheire county hindira itarihite aruti ayo ake awira na county nacio cigiraga bia ku national government niyo tamanete 31.4 billion cia January andika 31.4 billion beja cia January county matinetwo haya na 31.4 bado
matanengeretwo cia February the national government na 29.6 billion matanetwo cia mweri wa 3. Mbeca icio ciothe ũngĩtarĩria kama una ihenya rĩ ciroka 2 3 12 7 9 92.4 billion. Mafati ukorwo manetwo ni national government tigetha marihe andu. Thaa ici county government employees are frustrated. Ni mena kigiriko and the morale is low. Ina matiri na hinya kuruta wira kama utajira atiriri uthi thibitari ya muingi ya level 5 ogwothe na andu acio ti arihe. They are straining to pay rent. Mundu ucio ndahotete kuriha gwake rent and service other bills tondu nao ni mari mabataro. Ena ciana, yes, ena gwake, yes, ni ari fatara tigiti wa guka wira amwe nginya ni mararemwo ni kwiruta kwao mucii mathie wira. County iria citarihite andu ni cio ici tugucianirira cithome ariwe hari athipio kahena Nyandarua. Haya hena Tharakanithi county ya kere ni Kirinyaga ire yandikitwo haya tarihite andu age wira. Iyo ingi ni Nyandarua, iyo ingi ni Marsabit, Murang'a, Laikipia, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Nyamira, Kisii na Kisumu. Nyandarua ni kurihwo ni mbeca matatumeirwo. Nyandarua Njoroge na ni kwa heho ri uria muruti wira ucio ekuruta atia wira na heho yo na timurihe alafu thirikari ya Nyandarua ri ikamera embrace yourselves for hard times. Unyitie muthiori atene ko kuritoha wiyohe ruriginda kana ukumire rajioka rajioka ukumirire hituke ndukuhuta thirikari igikwira oguo. No, imagine thirikari ikwira ruta wira na no hapana. Acha ni mari hobia cia wandu. An employee of the county who sought anonymity dikwa ni county riko hard matika kore thina ini araiga we have atia they disclosed that they received their February salaries on March the 31st. Imagine mari hiro o mweri mushara wa mweri wa eri ri mari hiro mweri 31 wa March materagirio mweri. So a good number of them have been listed in the CRB. Ndi takirihite urake default ukuriha roni naki andu matiarirwo matigekira go CRB kwa aria mambire kweherio ni kweherio meheretio riu no menya riu wake default ni ugukikirwo. Ndiaiguire thirikari ino yauga gutie gutora andu CRB riu andu wa county matwarĩtwo CRB tondu wa mathire in Murang'a county kwa rataku. Casuals complained that they have not been paid salaries from January. Matirehetwo kuma January, February, March. Yes. Orokaga na ndurihagwo. They are struggling now to foot their bills and feed their families. Twero thirikari cia county tumeirwo 92.4 billion shillings kuma gwe thirikari nene. Acha hati he. Governor amwe mara resort guthi gukomba bia fegi. Ugathie fegi. Kara fegi he mbeca cia tumone thirikari ri. Nwe mushara ni wikira mundu rugari wa guthi wira. Kaukaga wira niki kamau. Ni kanyamu kare akiari andihaga. Yes. Mushara ni utumaga mune igua rugari ucio wa guthi wira. Haha thirikari na choice. Ni igirira netumire county na ndakwira hindira county officials matari arihe kana officers matari arihe mundu ucio motungata ma thirikari ma muingi ni mekorwo ni kumaruta na ndakwira ndungiguithia mundu ati ndekuya kanyamu ahikorwo gwake gutina gia kuria tareke matwire to ni jo maratwirorerai. Yes. Ni mamutirihetwo arutwira thirikari cia county ni mamutirihetwo Kirinyaga ni mamutirihetwo Nyandarua ndenda kuhutia citu ni mamutirihetwo Murang'a ni Laikipia mutiri arihe tondu nigwa Kiambu na Nyeri rogama page 8 noigwa mishara ni yacererwo kuu page 8 ni murongereirwo igoti na indo 14 cikuongererwo igoti niguo indo ici kuongererwo igoti ni iriku twire ya mbere ni products containing nicotine cine thigara kindu gothe gikigucagio wines and alcoholic beverages made from fermented fruits. No na indo ici Wanjiru wa munyeki endete cosmetics cio thaka icio ikwendio goro muno tondu no nginya mundu ehake emote
Ni luxurious. Kini kido luxury. Icio nĩ irongererwo. Nona no wagweta icio inge. Cia njohi, cia kunywa, cia gwikenia. Nona juice. Juice. Nona mai ma chufa. Maya muthia namo. Mundu akuite. Nigetha mundu ona umite Nairobi. Na woneke ta we sophisticated. Ni wana perfume. Perfume. Ando na colognes. Nyamu icio ciothe to nginya corona cio ri. Ikuongerwo igoti. Sitagwo luxury. One. Ikindu giothe to nginya corona kio nigetha uture. Icio mukugura goro. Cirongerwo na ciringi kuma 5, ingi na ciringi 3. Riu thina ri ati muthondeki ongerwo na ciringi 2 ri, ongagira cigana. Ate? Nona thirikari ongagira ciringi 2 wendu kuongerwo ciringi 2. Ukaga bao. Ungejetekeria no to the back page. Tondu hena undu mwaga president araugire ira. Andu akuru a maito. A baba. Nona wira uria tuona urarutwo ni Ann Mogure kuria wa kuria Kajuko. Guteithia andu akuru. Wira ucio ni ukuhurwo njeki ni president. Tondu mbeca cia andu akuru ciambaga kuma mbere ya mushara wa rutwira thirikari. Mbeca cia andu akuru. Niguo president araugire. Nicio ciriambagiriria. Okay? Na ciriumaga mbere will be prioritized ahead of public servants' salaries starting June this year. Ona mbeca igiria ba kuma ni cia NHIF. Nigetha ati mundu angirwa ande kwamba guthi kwirwa ati anga ciathire cia ikurukire. Riu andu akuru matigucoka ati uria maretagiririo aga meri 5. Ciriumaga o mweri na iriumaga mbere ya murutiro wa thirikari arihitwo. Niguo. We uraheana mbeca icio utari murihe ri ukamba kuriha. Koguo na njira nguhi minister wa kigeni akirekereria mbeca mena control of budget. Mbeca iria mareba kurekereria ni cia andu aria akuru na aria hinyiririku na turaria andu aria makona mawathe, andu aria metagwo vulnerable groups. Heno do president arauga hana okangenia. Araugire old age poverty is one of the biggest problems we have in Kenya. Andu aria gukorwo andu maria thini maria akuru kana mena okia muingi maria akuru niguo thina umwe uria twinaguo munene bururi-ini wa Kenya. And it is because na niki gitumi we have not built a culture of saving. Toto tithondekete mutugo wa andu kuigaga muthithu. Savings kuiga muthithu are not tax. Riri tigoti. And it is not a burden. Na ti murigo. It is your money ni mbeca ciaku that you have set aside for that day that you will need it desperately. Ni mbeca iria uigaga handu ugacibatara ri muthenya umwe na ugakorwo ugicibatara na hinya muno. Tondu taru kama uri tukiaria mari no turaitika. Muno tuitika. Ugikorwo Kenya muigagira umuthi haha uraroka wira ri. Miaka ya 70 ngai angituiga miaka iyo ri. Tondu tutiri na control ni mibango ya ngai ri. Ngai angituiga miaka iyo yokuru-ini ri ndukahota kuroka haha. No ngiroka handu kahota kuruta wira uria turaruta tha ici. Mayo raigua tukiro twina mo ni magathira. Hihi ndo niguo gakorwo gibatara mbeca gukira tha ici. Tondu ndo niguo mirimu nayo ri yukaga yumanite thutha back to back. Correct. Riu ungicoka ukorwo ati ndwigaire kanyamũ riria wari na hinya wa kuruta wira ri ni ugakoraga ugitwarwo meci andu akuru. Ni ugakorwo wika murigo. Ugatuika murigo kuri andu aku. Gakorwo wega paso. Nikio president aratwira haha atiriri na mani motaro twagirwo kuoya no ritu. Riu uraruta wira riu ena hinya ri save na go save ti murigo na ti tax tigoti warengo ungenegero ciringi 10 woe igere uige tigoti wariha. No nyende tuthomithio ni mundu wi horo uyu wagirwo go save bia cigana kuma hari kire urathukuma percentage igana atia. Ontaru maratuthikiria tugicokereria ri tondu turamba guikiria tugiukana gatheti ya The Standard megutuheriri aikorwo wina ciringi igana ri mwagirie go save ke one agikorwo thukumaga ngiri muthenya ri how much kana percentage igana atia afatie go save ni undu wa tuko cio moru tweru aikowe mutaramu wa maundu megi uhoro wa saving twandikire njigwa aikoge kiuga atiriri ukuru uriago nyinyi riu we munini riu we na urahota kumagara kare kire urathukuma iga no nguiga kigana atia. No ndakena ni kuigua atiriri kuruta kana go save handu ti murigo na tigoti ni ciaku ukoka kuthira ukuru-ini ri utakona hinya na ni wore igira ndroigira mundu ungi na tweru akuru aitu tone tukumanyitirira bia cia iri rihagwo o mweri urutira thirikari atarihitwo akamba kuriha baba na mami. No ngende ndukana korwo mundu agwetagirira uteithio wa thirikari ajia go save umuthi one kiuria go save fati go save kigana atia ai kodra thukuma ciringi 10 ri niki njagirire kuiga mahuthira makwa magi ukorwo ma ki mafataro ma mundu ni mariko
Basic. He basic, he luxurious na he vain. Basic ne? Basic ni kindu giothe gitumaga uture muoyo. Taru kindu ta gia kuria, kunyua, na giatuma wigue wega ta kwihumba na guthoma na ugima wa mwiri. Icio ni basics Food, shelter. Food, clothing, shelter. Then wongerere education na health. Icio to nginya. Ne ciho no ciete basics ona cio. Githomo no gima wa mwiri no ciikire hau basics ine. Haya, ucoke uthi hau luxury. Luxury meherere. Iyo riu ni watonga. Haya, ucoke uthi ingi citagwo vain. Vain ni kindu gitangi guteithia, wiciragia ni giguteithagia no ni ruo gikuongagirira ta ngumo, utonga, wealth, fame, status, status kwa mamita status. Icio ciothe thiri no ruo gikuongagirira. He muthuri umwe wa na itiganaga. He muthuri umwe kuria Murang'a wakorire mwana kihandu mwanake acinithitie kanyama gakiro ika akiria kimuria mwanake ugathima nyama kiro uria we ika wathukumirie ri mwanake kichokia atia kimane bia ciakwa muthuri to githia thire. Haya, ndeke ngwire hanini no guo wanjuria ndakwira kwina basics, luxuries na vain. Haya, vain kindu gitari na bata. Basic ni kindu kigiothe urahuthira kana urabatara umuthi no ni giguteithagia gutura uturo na gitire above the necessary. Haya, luxury ni tari kama uatire tari mundu munyotu mundu gikoe munyotu tha icio nywe gravi ya mai kana uthi gutahia rui kana gutahia kuri wanywa ni wanyotoka na ni ukuigua wega. No ukiga riu ya kinya luxury wajagia kwiyuria atiriri ndanywa mai mariku mashufa. Haya, wakinya vain hau ha kirathi kiu kingire wajagia kwiyuria atiriri mai mathondeka nocio ni kambuni iriku celebrities ya mai gumo manyua mai mariku mai mau ndingenywira anywhere mai mau ngureherwo no na ni windu muthumburaga andu wa githenji ni andu kugeri guikara beyond their means ndenda gukwira atiriri maya mangi ngai ari fair maundu maria mothe necessary matuma tuigue wega twameka maundu mangi makirite necessary na turaria taru ngire uhune ni uhunaga unginywa mai ni unyotokaga ungithoma ni urikagia thukuru taru mundu atura primary no ungiciria uhoro wa kindu ta ngari ugura ngari no gecirie wengi uguraga dona ici yani stari cia cietagwo ici stari cia fatari kana itari ati no nginya ukora cio nigetha utureri stiganaga na cikongagirira ruo wa guikara nacio neguo ni thina mutheri koguo ri tuikare maica maria tukuhota na muno maundu macio matatu maria nimo mabata maya mangi muno mathina mundu no hoti wake. Dr. Paul Kipsara atiriri we recommend 10% as a tithe neguo if a Christian 20% savings and investment, 70% recurrent expenditure. Agora thukuma ciringi 10 ri for example kuringana na gibisho ciringi 10 unengere ciringi 1 unengere ngai, that's 10%. Ciringi 2 uige na uigithie ciringi 7 irihe mahuthiro maku mothe mari uhuthagira tari horo wa ukuria ki ugukoma atia ukwihumba maundu mau mangi maku mothe. Taithi ihuthikaga na ki? Taithi ineanagwo kanitha igeka atia ya wira uriku kwi makoro na challenge na tithe kumuduga ni tithe yakwa ndo mitware kanitha ri thia ngaika maundu makwa ngoya indo ciakwa 10% gathi ngahea thini kana ngateithia children's home kana whatever you can do but at least hekindu waheana gya ku recognize ati kiu na uru no kuria ndioria tithe ikaga atia tithe yanengera no kanitha ndoragia uria reku niki why utikani pesa cia ngai kama Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly
the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. That amounts to Shiro wa miharati ni ya kuhuraga. Agatia Shiro wa miharati. Dinao ya thimu yake. Amurie kana munado koragwo haria ho etagwo manunga ri. He handu etagwo manunga. Kana ni wa thereirio ndatigire uriirwo munada. Munada wa manunga. Wai tukau hao ri. O hanini mita cigana ona ri. Ejuri ri he message dona njaga muno haha. Yes. Na mundu ni atuma agena gwiciria kungi. County ici kibao citarihite andu a wira ri. Magavana oni marihitwo. By the way, that's a good question. Ni he mundu ajuri ugu haha. Ajira atiri Kamau. County ici citarihite aruti a wira ri. Governor ona ketwa muruti wa wira. We governor ni murihe mushara. That's a very good question. Number 2, MCS ni arihe. Number 3, senator wako ni murihe. Number 4, tondu kuri na bunge aku ni arihe. Tu ya ruma akira devolution. Senator, MCA, governor. Oni arihe. MCA Nyandarua muri arihe mishara nigetha aruti a wira makoma tarihitwo. It is immoral kuya mushara. We mutongoria muruti wa wira ta yes. Nona president iga andu aria kurumambe marihwo. Muruti wa wira agirwo kwamba kuriho mutongoria icoka kuriho. It is immoral. We governor kuya mushara na ndurite arutia kuya wira. No menye atongoria ya itu marihagwo mushara ndu atia nangitiririo mieri iri ndari na thina. No survive. No survive wona mwaka ni andu mebia nyinge muno cio ma governor. Uri wona governor muthini. Bururi uyu. Otire. Niwe gweka campaign county ngima muda uthira bia cigana. Nini fio milioni 200. Kago either kana guteithio ni andu kana ni uraciraizire, it means you can access 200 you can access 200 million. Ukihuthira cigi milioni 200 gwika campaign ri ni kuga nduri muthini ndugitaro kirathi gia thini we andu aria tuonire 7,800. Correct. Aria atongu muno Kenya na ni mahitia ni thoni we mutongoria ukithi kwamukira mushara andu awira matambite kurihwo ningi tongoria ndingioya mushara andu akwa matarihitwo tuthie the standard. Raila ni ahurwo bicia na thimu na ke president William Ruto ahurwo bicia ketema. Haya ruhana kirori ungi. Hane ho thina riu ukiri. Kurati katriri. Raila Odinga araiga atriri. Tutirariti uhoro wa handshake. We have never talked about a handshake. Yeah. That is language coming from the other side. Ruario ru ruroma mwena uri ungi. Tell Mr. Gachagua ona ndikwenda kumugeithia. Raila ndakwenda kugeithia Gachagua. Niguo arauga haha Raila. Tathoma wega njoro tutikahitia. Araiga atriri ni gatheti andikite tell Mr. Gachagua I don't even want to shake his hand. Niguo ni gatheti andikite. Kugeithia deputy. Everything in this world boils down to a choice. President William Ruto araugire uhoro wa ngeithi ona tutirawenda ithui. Tondu riria kwageithanirio ni muonire uria bururi wa ikarire. President Raila ona tutikwenda uhoro wa handshake. Tutikwenda kugia na mongrel government. Na rauga atriri kaige
bũrũri-inĩ ũbataraga gũkorwo na andũ a mũng'ethanĩro na thirikari, andũ a kũria thirikari ciũria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo accountability. Maũndũ matano ma Raila. Number 1, araiga ũhoro wa thirikari no nginya na ti ũndũ atĩ ĩragũagũa, thirikari no nginya gwĩthia thogora wa mũtũrĩre. Number 2, ũhoro wa server no nginya ihingũrwo. Number 3, gũthondekwo ũhoro wa IBC wanjie gũthondekwo werũ. Number 4, ũhoro wa multipartyism, ũhoro wa gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩerũ matirarĩ nakĩo tene, gĩtirarĩ amongst the demands. nĩ maugaga rĩrĩ ũhoro wa ambunge ao kũgũrwo. Rĩu rĩ kũgũrwo kwa ũndũ ũrĩa mwerũ nĩ wa namba 5. Reke nyambe ndĩũrie gĩkĩ kĩa ambunge kũgũrwo. Ithiti ũngĩput your house in order rĩ, andũ no magũrwo? Matingĩgũrwo. Ũngĩkona nĩ ũrageri gũput in order no wĩna andũ akoroku monio mbia mahĩtia maku meha. Nĩ kwa andũ mona mbeca nĩ makate. Rĩu rĩ thirikari ĩtige kũgũra andũ a opposition. Githĩ ndĩenda kũgĩa na opposition ĩgĩtige kũgũra. Haya nayo rĩ opposition ndĩkĩgĩa andũ ayo wega. Maiga atĩa opposition ĩtaĩko kanyamu akona thirikari. Okay. Mũng'ethanĩro ndũkorwo kĩndũ. Ndanyita rũgathĩna harĩa kari. Opposition ndĩkorwo mbia ikona thirikari. Rĩu naigua rĩu marakiuga atĩrĩrĩ andũ a opposition thirikari ĩtige kũgũra andũ aitũ. Kana ĩtige kũgũra opposition. Yes, nĩgetha mũtirenda kũgĩa opposition. Uga mũtigetige kũngũrĩra andũ akwa nĩgetha ngĩikare ndĩ opposition. Ũndũ ũcio ũngĩ ũyũ nĩ mwerũ. Parliamentary process ino rokire ya bipartisan rĩ nĩ njega no ti njiganu. Tũkwenda twarie tuongerere andũ angĩ matarĩ mbunge maingĩre mĩario-inĩ ĩno. Haya rĩu rĩ icio ndeto niĩ ndigũciaria rĩngĩ icio twarĩkia tondũ niĩ ndikwenda gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa gĩthũke. Njoroge reke ngũtware page 12. Warega tambe tuone rĩrĩ page 5 tuone president ararĩ kũrĩa Rwanda. Yes, nĩ njega ararĩ Rwanda. Na nĩ njĩra nĩwendete ũhoro wa Rwanda mũno nĩ bũrũri ũyũ nĩ ũtongoragio wega na gũthera na mĩbango na andũ kũheana itĩĩo. Nĩ bũrũri ngwenda mũno. Niĩ ndĩtigagĩra ũhoro wa mwathanĩre wa Kagame ndathoma from another perspective. Nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa media nĩ koragwo ĩhinyĩrĩrie na maũndũ maingĩ but ĩyo tiyo reason ĩrĩa ndĩrenda twarĩrĩria atĩrĩrĩ. Ũkamena president ũcio andũ a Rwanda matikao maikarĩte atĩ na no gũthitwaragia andũ acio mangĩaga gwathwo ũrĩa mathagwo Njoroge nĩ acionĩa. Andũ nĩ maregire andũ nĩ matigire ũtuĩka nyamũ. Nĩ 1994 nĩkĩ gĩathire na mbere bũrũri ũcio? 1994 nĩ ũririkanaga twaigua BBC ĩkĩtwĩra ũrĩa 1994 andũ acio mangĩaga gwathwo yetagwo mauaji ya halaiki mangĩaga gwathwo mathagwo nĩ Paul Kagame and I admire him. Rĩrĩa akĩehera tondũ egũtũra nĩ gũkoka ũngĩ nake eke ũguo. Yes, andũ acio no mathirwo ũguo mathagwo. Kamau andũ ti nyamũ. Andũ nona gũkũ Kenya nĩ tũteithagio nĩ rĩrĩ no guo andũ makona kanya ga kwĩyaria kanya ga kwĩra kũruma mũnene nona kũrumana hĩndĩ ya waingĩra wĩra-inĩ wa mũingĩ tikira hĩndĩ ya waingĩra wĩra-inĩ wa mũingĩ nĩ mũkwenda kũhinywo hanini. Aca nĩ mũkwenda kũhinywo hanini. Let me tell you also gũkunywo nĩ mũkwenda ngunyo ũyathi ũcio a Kenya makona naguo wa kũrumana ũrĩa mekwenda na gwĩka ũrĩa mekwenda rĩ nĩ ũgiragĩrĩria nginya andũ mangĩ generate into an kĩharo ĩtahana. Haya reke tũricia na Rwanda nĩ kwega nĩ bũrũri mwega wathagwo wega wonaga o Kigali. Haya rĩu kĩratika atĩrĩrĩ kũrĩa Rwanda rĩ na thirikari ya Kenya rĩ nĩ iranyitanĩire na rĩrĩ nĩ maraiguanĩire mĩtaratara mĩega. Rĩu kũratika atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau Njoroge president nĩ arerire Rwanda atĩrĩrĩ tũhũthĩrĩre Mombasa port na Naivasha inland container depot. Tiga tondũ Rwanda nĩ landlocked rĩ tiga kũgĩra indo cianyu kũgerera na kũrĩa Tanzania hũthĩra itũ ũkĩra itũ hũthĩra itũ. Haya ningĩ kũragire na memorandum ĩngĩ maracainanĩire ya gũtũma mabũrũri ma mothe mathiĩ kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo ICT gĩthomo na maũndũ mangĩ kwĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno maraiguanĩire. Na nĩ Rwanda ĩmbere mũno ICT njigua bũrũri wothe rĩ na ĩ raithi mũno kũu. Rwanda kĩrĩa ĩmbere itũ na kũnene nakĩo rĩ nĩ gwĩtĩkĩra embrace andũ maroka kũrehe ũteithio kũrĩ bũrũri wao. Tarĩu ithuĩ exportete a lot of our best brains cigathiĩ gũteithia mabũrũri marĩa mangĩ. Rwanda yambĩte koya ao ĩgacoka ĩkageria gũcaria angĩ a nanja nĩkĩo arakũra na ihenya ũguo. Thĩna wa gũkũ gwitũ tũtiũĩ kũrera
kana uthia kumira guo kaguthwa mutwe kahurwo wohiga wamenya kaundu ri ndungirekwa taru tha icio urogeri kwanji guteithia kwanyu githunguri ukiro ni urarugama kana ni giti urenda kwanji kuguthwo tuthi page na ndumenyaga andu acio mahuranaga ni handu wako mambite guikara makinywa cai magakwaririra ni mehemehe cia icagi-ini ati kamau arenda ni gute kwanja kinya uri arauga kwanja uronwo gicera na hau hanyu ona egite aretha guku riu kwajia guthio ati kwanja ucio ni agwitikia tuguthia ucio ni tuguthia kana ngwire huthagirwo uthia gutambake rugio-ini kahurwo let us learn to appreciate our best brains titho tuhetwo uge tutihetwo uge wiganaine reke tugerie kukuria kiria gigitu reke andu aitu aria mena uge muingiri tumarehe na tuma embrace na tumarehe uria kwagirire tininge mwoka ati atuike araruta wira wa tuhu tandu ngijira ati wira uria ndiraguthomithia kana turathomithia mundu ha ndirarihwo mbeca ciganona njoke njiro ndenda thie heane tuhu haya page 12 ri he motaro maraheano ndikane uri uraheo motaro mane kuria roriti atarwo nona handikwo Gachagua needs Uhuru blessings to be Mount Kenya kingpin MPs say taura ati mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua ati ni arabatara kirathimo kia uria wari president nigetha atuike mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu no yo ni miario yario ni mundu uretwo mubunge ni mubunge wa Kieni uretwo Njoroge wa Wainaina andigi mamwe Cieni uria roiga atiriri ona mwaka muthiru no wageretie kuiguithania president Uhuru na deputy president Rigathi wa Gachagua tondu niki wagithiji witu tondu ati ni wona oguo Raila majia kwaria na Ruto president miario yo Raila mangigia ndugu na Ruto mundu uri ukona thina ni deputy president Rigathi wa Gachagua ucio ni kuringana na thuria ya tongoria aya nikio marenda riri korwo kwa hoteka deputy president Rigathi wa Gachagua na president wa kana Uhuru wa Kenyatta macemanie marekanire matheranire ngoro tondu thina mbere tondu Raila ageithania na Ruto na tutiui urehe guthie mundu uri ukona thina igua ni guthomana githungu taure the MP according to the first time MP kuringana na mubunge uria ni rita reke mbere guthie bunge Gachagua stands to benefit if Uhuru is on his side ati mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua no agunike muno magikorwo me mwena na Uhuru he warned that should Raila bring the former president to Ruto's fold akaiga atiriri ati Uhuru angihitia rehe Raila mwena wa Ruto the DP would lose mundu ungiumia muno kana mundu ungite ni deputy president no na Raila moka na Uhuru kwa Ruto mundu uri ugute ni Gachagua deputy president niguo aratarwo riu ri an MP who is among the group championing the reconciliation efforts taura mundu mwe mubunge uria wi mubango-ini ucio wa gutigira ati Uhuru na Gachagua ni maiguana said Gachagua was bullish aigite ati mundu gwitwo deputy president ni areganite na uhoro ucio na hinya muingi muno and dismissed the push for talks between Raila and Ruto na aracoka raiga gutio na miario gukorwo gatagati ka Raila na Ruto na ati niguo etikiti ati gutire hindi Ruto mangiruta wira na Raila na gutire hindi mangiguana ati niguo deputy president Gachagua etikiti haya na ntuna na hali Raila arauga ndangenda kumugeithia haya riu ri turero haha atiriri ni mubunge o uyu the lawmaker believes that Uhuru remains a political force to reckon with ati mubunge no aretikira atiriri kana ni ati oi kuringana we nake araiga ati Uhuru nowe no ariona hinya mwingi muno wa kiuteti na uge wa kiuteti and 2020 especially 2027 based on the performance of the Kenya Kwanza administration ati kuringana nake Uhuru ni agakorwo na uge munene muno thini wa githurano kia mwaka wa 2027 makiria kuringana uria thirikari no ikuya Kenya Kwanza ikuruta wira tondu ni eranire maundu maingi muno na andu makigia na expectations matanya mari iguru muno riu matanya maya mangiaga kuhinga gwikinya 2027 Uhuru ni agakorwo na hinya muingi muno na Gikuyu no marekia andu aya neno timiario ya
mundu gwitwo Njoroge wa Cieni ino ni miari ya mbunge ungi wa Nairobi tutanerwo no tukumumenya tondu riri hena mbunge aria mathia kwa Uhuru na ni auda kamo maragia na munene hena Wainaina wa Kieni James Gakuya wa Embakasi Benjamin Gathiro wa Embakasi Central na John Kiarie your friend KJ ajo matikona thina na president they have a good rapport with Uhuru good rapport ni maiguanaga ni marangagia na president Uhuru riu igua haha Njoroge ni wega tuthomende to ici Wainaina the Kieni MP is seeking to involve the kiama yenda kurehe kiama haha Kikuyu Council of Elders ugo nogo metagwo Kikuyu Council of Elders and a section of church leaders na atongoria matiganite ya makanitha to broker a truce between Uhuru and Gachagua nigetha kugia na miario katikati ka president wa kana wa bururi na deputy president wa thaici niki nigetha president wa kana Uhuru wa Kenyatta anengere deputy president Rigathi wa Gachagua muthegi tondari aneyo nigetha tuke kingpin nigatheti roiga uradora ati ndakurana ni wora ndirathora haria nginya rathoma ndirakiona handikitwo muthegi tutukinya hold on Kikuyu Council of Elders chairperson Wachira Kiago welcomed efforts to reconcile Uhuru and Gachagua. Mr. Kiago revealed that the Agikuyu tools of power mathaga ma utongoria ma Agikuyu include special sticks ni muthegi sword ruhio and blowing horn na coro which are still possessed by Uhuru Kenyatta iria ciena president Uhuru Kenyatta kwa hinda riri and if reconciliation efforts are successful na gikorwo miario no ya kuiguithania no ni guithania Uhuru na Gachagua ni gukinyanira they could open another chapter of transition ni mekuhingura gacira kage ga kindu gitagwo itwika political strategist Professor Peter Kagwaja na ni mukwendo mumwite ari go command tafarire ariko Kimuri yes murega kumudehera rucine ne kionani just request yeah because you don't anyway haya said Gachagua's political future ni gareti roiga depends on whether he'll be in a position to unite the region ate makiria itagotea rucio rwa kioteti rwa deputy president rukurorio kana rukurokana ni ekota kunyithania kirima gain political friends from outside Mount Kenya kana kuya na arata maimete nja wa kirima and bring Uhuru on board na rehe Uhuru kwa he believes this will give the DP a major political breakthrough kulingana na Professor Kagwaja undu uyo agiota gukinyaniria Gachagua ni aruga ngerwa yake uteti teke gucoki thutha ndeyuria kiuria ta mundu yes twerwa ati the Agikuyu tools of power ni muthigi ruhio na coro itiguo indo icio ithatu waneo ni watuika muthamaki wa Agikuyu hu no wahitukirio guo kwa hitukirio ri haya president Uhuru anairwo no ni athuri ya kiama na Council of Elders manetwo no ni makoragwo nacio manetwo no tene muthungu atano kamweko ni ari na mwathanire wake good mwathanire ndunoka tondu muthungu ni oka kogo mwathanire no kwari ni kwari andu aria matongoragia na ni kwari aria matongoragio na nigetha umenyeke no ratongoria ri nikio waheagwo muthigi ukaheo ruhio na ukaheo coro no wakuneaga ni kindu giturite kinianiririo ni amaguka aguna agu niguo maneagwo no atia cio magana iguru icia kirindo ciego kuthi tari tungikira guku kwa inoro tuge atiriri kama no ori kagona na nigetha tumenye no ori kagona ari turi mune ya microphone 1 you see that's an agreement you hidira kurioka andu angi moka thutha witu ri makarumira tradition iriku ukaiga atiriri nigetha ukamenyeka no uratongoria kana no ureka na ari kiragona kana ari kaga ona nigetha agatigithukanio na ari angi I think that's my understanding haya indo ici no kuria ndiroria that's a very good question muthigi ruhio na coro gikuyu tukoretwo na president atatu niguo mzee Jomo Kenyatta Moi Kibaki na Uhuru Kenyatta Agikuyu othe ni maneagwo indo ici tokuria nigetha gutuike ati Rigathi wa Gachagua angiaga kuneo ndagatuika
ni ciuria ndio rita mundu mbetwo ni Ngai kiuria giakwa ni giki kiuria kira ndina kio kinene ni giki no nginya muiguane na uria wehera nigetha oneo no ni wiguane we wina cio atakiri we weneire niko ne wanairwo atiriri ungireherwo taruri nitugeneni nawe tugucindanaga ndagucindari kana niwe umaho ithiwe wa ihinda rĩa kuria rĩa gutungata ri ni njokie ni ucoki indo kuria cineo uyu aria moya indo ri manengere uyu no tinie njirwo atiri nigetha ni nengero no nginya njikiona conditions uguo ri gucia ni gwetha kirathimo uguo muthegi ruhiu na coro iria ni agikuyu tools of power thaa ici cina president Uhuru president wa kana no na ni arikitie gutungata haya riu afatie ke atia agiri acokeria thuri kana guthiaga ati ni ndiwe maundu ma ndamona ni ndamaigua no ki watho kwagiriria atiriri tariu Uhuru arikia gutungata ta president ri ithindo ndaneanire umenye icio ni national no nyita ha hena ithuĩ agikuyu ta agikuyu na riu athirikirie horo wa bururi cia bururi ni aneanire riu ni tuke cia mucie ikugigakorwo atiriri aria marane aria uri ranengerwo matiraiguana na uria wina cio ri how will we nikio mweshimi wa Wainaina wa Kieni aratongoria reconciliation talks nikio abunge acio maretha mĩario no ndarigwo hau ni haritu hekiria woria kirito muno that's a very good question no neanaga na ikorwo hena eri mangi ng'ang'ia ri Uhuru igende kwenda kwaria na Gachagua igende kwenda kwaria na Uhuru ri what happens do we have a stalemate alafu ri agiko tuko twike leaderless kana radarless yani tuko twike but already politically mwena mutongoria uria atakire mune tools of power politically daiga politically ri mwena mutongoria uria ni rigathi wa Gachagua tondu niwe wa Kelly in command no ndari na tools of power iriko ici tuerwo ici ni cia uthamaki wa agikuyu ini atakire nacio uguo ti muthamaki wa agikuyu Njoroge karanyita ndeto eno atia twerwo ni kuri agikuyu tools of power iria cina Uhuru haya ni maundu itoe no njuririe ni ndi ndakora ndeto icio haha na ni ngwika uria unjiraga tuthie page 4 ya special report ngwiraga atia mweri we njari ni wiroragirwo uyu ngati mweri riu we uri waigua horo ta ucio ati kuni kuri agikuyu tools of power hau gatagate hau morangirira ino wega nguthikiririe muno some of these things kama unirejekanetie na theory ya riri maundu mothe maticaragirio solution mamwe ni mecaragiria solution yo kahora tariu mamwe mathina mamwe ni meninaga na time wata gutidoke maketiro ucio gwakorwo kuhana atia ukore kiria giakorwo gitugia 2027 ti horo wa Uhuru na Gachagua nao ni kindu kingi we don't know tuthie gatagati wone andu ajua kari marenda andu ajua kari marenda atiriri marenda maheo mawira thirikari-ini ni maheo which I think is a good thing ni maheo mawira I support andu ni makomandikite andu aingi andu ni makomai control besha kurati katiriri thirikari ya Ruto ni kumanengera 50 billion no marenda nyinga ingi na maundu manenane nani ni marorwo thoko jabata ihaha mani githondeka ifatie inyitete kanyundo kara kana kefu yara to chauso tieno ndia kurogena ngro nyundo no tinda nayo ri nona ukuirwo ruha andu ha wirore marutaga ita kazi ya sulubu marutaira murito na ne waingi thiini wa bururi waria meandikite na mandikanite ni kurambire kuragia watho riri Kamau na ntwa waririirie ati to nginya ukorwo thiete thukuru no ukorwo na ugi uthomeire kuria ground ugi ucio utume uheo certificate ingihota ku apply wira gwa thirikari ona utari na githomo kia degree kana diploma kana ki riu ria riciria ria Azimio haya haga kona iniri riciria riega ni riega kana ndi Azimio kana fatani teithie mwananchi niguo thengio haya mutumia ri atumia ni maronio njira founders can secure farms funding atumia magenda mbeca cia gwikuria manjiririe mitandao kana gwikuria marero atiri get yourself a co-founder tari wiko ndika undu enda gwika tujuge mutumia enda gutumaga ciondo kana gutumaga indo kana migathe kana ki caria mundu mungianjaniria nake kambuni mucoke umwe wanyu acaria akorwo na githomo kigie uhoro wa mbeca financial education then mucoke mwicirie uhoro wa cost benefit analysis mwike mathafu na one mbeca ni cioka good nigukurite gwenda kwari uhoro wa itunda ritagwo avocado yes na ndikana munyu wa njohi ni ukite kuma kuria Murang'a
niwe ndiratanya gä nigetha tå gä ciria å horo å yå no nä ndaigua må gambo wa Joan å kiuga ndakinyä koguo no tå gå kä mweterera nä getha nawe å kä rehe Fred Kahåra atwenderie ng'ũndũ nĩguo no Golden Dreams so tũrĩ nĩ ũgũkorwo nĩ memerekia mũrĩhĩre no nĩ tũgũgĩcanjamũka mũgeni wakwa ngĩgĩcererwo no no ũgĩtuĩra ũrĩa marakwĩra atĩa hau andũ arĩa marauga thoma tu cithome kũratĩka atĩrĩrĩ mũndũ ndakwamba gũthoma ndũgathome o rĩmwe wata gũthoma nĩ kĩũria kĩrorio tareke tweherie kũroria atĩrĩrĩ ya hihi Kamau rĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ no level ĩtarĩ ya kĩũteti who is the leader of Kikuyus when we take away the politics kĩũria kĩega mũno ciana njĩra watu kadero kĩũria no niĩ ti niĩ ndĩ na hinya no hoti wa gũcokia na ndĩ na hinya wa gũcokia. It is true when you work in your community, it either you want a political position or you are using people for your own gains. Don't mention me. Kamau. Ona tukamugwete ritwa. Haya. Akatũcanjamũke Njoroge. Haya. Akatũcanjamũke tondũ no igua kwĩna ũhoro wa mũthĩgi. Na hena rũhiũ. Na hena coro. Cigĩtwo Agĩkũyũ tools of power. Tanto canjamũka hau. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kumaramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance uri hena mieri 6. Mortician cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twina Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance uri hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndagitekere maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari na undu ngiatigire ndakomete njaine cikihota Jakubu
makomete andũ anakuarani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩrĩa kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathe kanyihanyiĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩesaũ korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ